Gatho cia mwanya muno makiria na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV muthenya wa umuthi ni makinya mathaa na mahinda maria ngwiraga riu ni matabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi guceretie thiini wa itura ria Ndagureti goko mucii munene wa Nairobi nikuo tugucemania na muthondeki wa kanyamu gaka nyitite getagwo Gabangiri iwana kona gekiritwo ni andu matiganite na nginyagia president ni nyonaga muno nendeta muno gwikira ndina uria ututhondekaga ni gwitwira ritwa riake na acoke agitwire uria akiambiriirie gukiruta wira wa guthondeka tubangiri tutu namba ya SMS ni 22488 na hare ha Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana thiini wa session ya Inoro TV. Tabina kumenya hii ritwa riaku na ugicokia ukinjire tubangiri wambirie guthondeka ri. Maritwa makwa ni Dorcas Ndutamunio na kwambiriria ndambiriirie mwaka wa 2008 guthondeka tu bracelets tutu. Witu mucii tukiambiriria ni Limuru na ni ndakihikire uku Ndagureti. Though ndina my last husband ni agipasire na agigitidigira twana tutandatu, and before that ni wafundithirie in fact gututhondeka, na from there afundithia na kiagitiga runi kiambiriria na from there tukoretwo ni tukundeithia upkeep, though ndikuga ati generally kira kindu no ni turadeithia kunyitirira handu. No nyende gutaukirwo riu kana ukiendagia na kamwe uria wakiendagia riria wakiambagiriria kana riu ni ugitheremete ukimikaga kana ukioyaga order kuma kuri andu na ona kana hiyo kiri na nduka handu ukirutagira wira uyu. Ndaigite gatuka no ndirabirie ku drawback hanini ni undu hari na tu challenges ndirari na tu o maisha ini uria mundu anyita ni challenges rimwe ru draba gucoka rundirio haha muci, but as for orders ni goragwo ni nyitaga orders from time to time. Kwi mundu ukwamba gwikaikara agacoka kanjita ru akanjira thondekera ta 20 pieces ya kina iconic holder kana bracelets uguo, no ndikuga ati ndina wide market so far tondu no uria ngikiambiriirio uria ngoretwo ngitwarithia ri ukigia kana ri no wambaga nyingi kuhorera ugatiga nyingi ukahe like a year ugacoka ru has been on enough, but for now ni do challenges icio nyingi goreto my husband ria passire ru nyingi mama oni ara passite the other last year ru has been there's been a lot, but ru now I'm back now. Dorcas, kwina atumia na thuri ona anake generally kwina andu aingi muno matakiri na mieke ya mawira hihi no umere na no ahuti horo wige empowerment hau no umere ati thiini wa wira uyu wa guthondeka bangiri na earrings katagati ka indo ingi ukihuthira beads ati haha hena wira ukomete no wagite aruti empowerment yeho ino ni wira ona ria dana fundithia ri to dana fundithia ni fundithite tuiritu twa cukuru mahinga ni mokaga tukama fundithia ona twana twakwa no turutaga ni ukuona twina interest iyo aria dana ona mokaga ni undu wa idleness ukona mama makijitaga mama Njoroge rure twi board no ndugetuonie na digechargeaga ndikuhena ni ndichargeaga nda charge ndimeraga uka wina time uka na ni mathaa makwa ri ni ha nginya thiuke tufundithanie na quite a number ona ndina a number more already moe ginya flag guthondeka na ki no kona ni undu na ndimeraga menyai tondu you never know your future. Aikone atumia na atumia ndanafundithia ngamera to mwaka ati tutume haha tuge market from here ni kindu ya ku empower nawe no uthie na hari aja onawe wethere market. Haya, in other words bado ngamera ati still ni nginyita order neneri na nikio empower gadu because I never know in future nego no inyugwita awaya ndafundithirie ni nyumuka gugutu rukarihwo according to labor yako. Dorcas tugithina mbere na kurikiriria horo wigi cost ya raw materials
kana indo cia gũthondeka tũbangĩri tũtũ ihana atĩa kana thĩinĩ wa thoko mũrenderio atĩa he handũ hihi mũgĩtindĩkĩtwo nĩ thirikari na nona mũkĩenda ona gũkĩnyihanyihĩrio mathogora generally raw materials thogora wacio ũhiana atĩa? Okay, ni particularly thiaga hau handũ town nĩ nduka ya Mũafrika na okay nĩ marendagia okay kĩndũ ingiuga gĩthiĩte igũrũ mũno this time nĩ fishing line. Fishing line nĩ rendagio na bei ya thĩ wega like 20 ingiuga ka packet 20 kena tũnyamũ tũna but rĩu gathiĩte gagakinya 50 rĩu nĩ 50 thaa ici tũrakagũra na 50 rĩu nuona ndũngĩhota kwenderia mũndũ bei the same ũrĩa ũramĩendagĩria mbere tondũ nĩ haicĩte but rĩu ningĩ ndũngĩthiĩ igũrũ mũno rĩu ũgũkaga rĩu ũkona nĩ ũrahinyĩrĩrĩka o kaũndũ rĩu kĩrĩa ingiuga kĩna cost mũno rĩ nĩ fishing line ona iko bids nĩ haicĩte no slightly but ingĩcoka tu o ũrĩa tu kawaida nĩ tũkũruta wĩra wega mũndũ ndangĩhinyĩrĩrĩka but indo ici ingĩ like ici logs tũnyamũ tũtũ twa kũhinga ũguo tũu nĩ fair enough nĩ ndingiuga nĩ horu tondũ ũguo ndanaruta rĩ nĩ ũkuona nĩ ũra make profit. Na tũgĩtũrĩkĩrĩirie mũhunjia mwega arĩkagia maita 5 kana 7 harĩ mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici na narenda ku understand kana gũtaũkĩrwo roughly egũbatara mbeca cigana kana capital kwambĩrĩria wĩra ũyũ ta mũthathaũrĩra wega nĩgetha amenye mbeca iria nacio kana no cigane kwambĩrĩria wĩra ũyũ averagely? Ndikuga ti mbeca nyingĩ because okay nĩ nguga from a personal experience tondũ niĩ ndambĩrĩirie na kũgũra tũmbagiti mũno ndonaga flag ya Kenya nĩyo yetagio mũno rũĩ na colours inya kwĩna ĩrĩa ũngĩthiĩ ũgũre bagiti mixture ya colours icio na bagiti ĩyo nĩ gũgũ sustain atĩ nĩ ũkũhota gũthondeka tũindo like almost 20-25 pieces out of that na wĩna kabaru kado and then kwĩna nĩ civariaga kwĩna quarter kilo kwĩna half kilo ũguo ithiĩte ũguo kilo rĩu rĩ ingĩmwĩra as for starters rĩ tondũ ũndũ wambagio handũ rĩ kũringanaga na mũndũ ũrĩa wĩ ũhoti wake ũrĩa the lowest rĩ ingĩmwĩra even 200 or 300 is enough first for starters 200 because I call a piece okay ndigĩkuga ningĩ kũhũthĩrĩte but ngũkwĩra rĩu in bits to tarĩu nona wagũthaka pagiti kau gakuota wathondeka tũindo 25 tarora maybe each ũrendia aikorwo nĩ ya mũndũ mũgima flag ya Kenya a plain nyendagia 100 ya mũndũ mũgima ya mwana nĩ 50 ya nayo yarĩtwa rĩ nĩ 150 ya mũndũ mũgima ya kana 100. So you see if you're making ko ũrathondeka 25 rĩ kana nĩtũkiuge approximately 20 rĩ na nĩ weka yarĩtwa rĩ nĩtwambe tuge ya plain 100 tondũ hau nĩho mũndũ agũkĩambĩrĩria 100 times 20 rĩ 2000 na wagũra na rĩu kĩamũthia biũ tũkĩrĩkĩrĩria matanya na kĩroto kĩrĩa wĩna kĩo thĩinĩ wa wĩra ũyũ waku nĩ kĩrĩkũ? My plan is nyone ngoro na handũ I put a workshop ũrĩa whoever desires and I'm not charging come time ĩrĩa ndĩnayo tũgabangana na time niĩ ngoka ngamũbundithia rumo in general rumo gakenyita mwanyitari from there any order comes I'll give it to you. Niĩ ona ndikũruta rĩu gĩkorwo like supervision tondũ nĩ soda seed. President Uhuru Kenyatta nĩ nyonaga nĩ endete mũno gwĩkĩra tũbangiri tũtũ gacoretwo bendera ya Kenya. Nĩkĩ kĩgirĩtie hihi ũgĩethane nake nĩgetha agĩkorwo akĩrĩ customer waku? Rĩu ndũĩ kũmũnyita nĩguo a process. No ingĩmũnyita rĩ amen to that no njuge hallelujah to Jesus. Good. Thank you very much Dorcas. Nĩ wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta na hau wagweta makĩria atĩ no ũhũthĩre ciringi 300 na thũkũme ciringi 2000 kauga ngwĩciria nĩko gatĩki home gakwa ndanyita na ndona hau hena opportunity nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Asante sana miroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra mũtumia ũcio ũgwĩtwo Dorcas ũrĩa agĩtũtarĩria ena rũgano rwega mũno makĩria kona warũthikĩrĩria wega rwa gũtwĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ mũno marĩa akĩhĩtũkire thĩinĩ wa mũtũrĩre no agakĩoya na akanyita wĩra wake ndandĩkĩtwo nĩ mũndũ athondekaga bangiri hang'i gatagatĩ-inĩ ka indo icio ingĩ wakĩra wagĩciona hau
no cio niguo wira wake na ni akwira ati wina ciringi 300 no thondeke ciringi 2,000 hau hena mweke wa wira twakorwo tugikirwo ni Dorcas koguo ngwiraga kurihagira ageni ukamathikiriria na ukagia na gutaukirwo uria moiga riu mwaro uri mwena waku umenyekana ni ukuyukia undu ucio twagithomithia muthenya wa umuthi ni Dorcas ngatho cia mwanya muno makiria aikaria guku mwena wa Ndagureti ni nyomu kwamukira ngeithi mutongoretio ni muthuri mwanake murata wakwa witagwo Muriu wa Ndungu ekuria mwena wa Ndagureti githinjiro mwamukire ngeithi na ni ngatho cia mwanya muno makiria ngwiraga ndi muonjoria namba imwe Ng'ang'a wa Njoroge handu-ini ha muhuri wakwa wa mbica muthi ndi na mundu gwitwo Tikolo na njamba ingi iretwo Timothy kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga oro umwe na producer wakwa gwitwo Wanja wa Nguku ni ngatho cia mwanya tucamane kiumia giukite ora mitambo-ini ya Inoro TV njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge ni ngatho.